kire no nginya hingũrwo na nĩ mũrona cases cia covid nĩ ciambĩrĩria rĩu ningĩ kũrais ũguo ndĩrauga ndĩmahe matangi maya nĩgetha ciana cione maĩ ma gwĩthamba moko mathĩna manini ta mathĩna ma maĩ no principal nĩ ararora ũhoro ũcio na rũciũ ciana nĩ igakorwo ikĩingĩra na nĩ tũgakorwo twĩ sawa. Kwaga gũkuhanĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũmwe wa mũtaratara ũrĩa gũkorwo na ũritũ kũrũmĩrĩrwo thukuru-inĩ cia mũingĩ kũrũmĩrĩra ũingĩ wa arutwo. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru nĩ igeretie gũtigithũkania arutwo amu no irathi cia grade 4 na kĩrathi gĩa 8 icokereirie. I have also repeatedly said that although physical distancing shall be and shall remain a challenge to us, it should not, and I've been reassured by the teachers that it is not going to be a bottleneck. Aciari nĩ moretio manyihie mĩhang'o ya gũcera mathukuru-inĩ nĩguo kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Arutani makĩũrio gũtigagĩrĩra arutwo marĩ thukuru-inĩ matinaikara me kĩmumu, kũrĩa nacio thukuru itanyĩtwo kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora maũndũ megemainie na mũrimũ wa COVID-19 mathukuru-inĩ. That unless a child has a pre-existing condition, unnecessary school visits by strangers should be voluntarily toned down for the time being. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kadija mwena wa Mombatha arutwo mekinyirie matarĩ na tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ. Ĩno arĩ imwe ya thukuru ingĩ nyingĩ iria arutwo matarĩ na ũhoti wa kũgũra tũrembeko tũtũ. Ĩndĩ Magoha akiuga nĩ magũkorwo makĩhe arutwo tũrembeko twa kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ, na ũmũthĩ ministry ĩkĩamũkĩra tũrembeko mirioni 1 kuma bengi-inĩ ya KCB. Kũrũmĩrĩrwo kwa mĩtaratara ĩno ya kuonekana tarĩ kaũndũ kahũthũ, no ĩno nĩ ngo ya kwĩgita kumana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 mathukuru-inĩ. Thutha wa arutwo gũkorwo marĩ mĩciĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7, ũmũthĩ nĩ magĩcokereria mathukuru-inĩ na mawatho merũ na mothio merũ. Maya arĩ mamwe ma mĩtaratara ĩrĩa arutwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thukuru-inĩ wa Olympic mwena wa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Haya, thegi muno makiria Wanjirũ wa Foro. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri thukuru cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na cia andũ kĩũmbe kwaga kũingata arutwo nĩ ũndũ wa marĩhi ma thukuru kũrũmĩra moritũ marĩa maragũmĩire aciari kumana na mũrimũ wa COVID-19. Kwa ihinda rĩa ciumia 3, Minister wa Gĩthomo nĩ egũkorwo akĩmũrĩka maũndũ matiganĩte nĩguo kũrora kana arutwo arĩa angĩ nĩ megũkorwo magĩcoka thukuru ihinda rĩtarĩ kũraya. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makiria. Muthia thutha wa mĩeri 7 arutwo nĩ mambĩrĩirie gũcokereria thukuru-inĩ imwe cia thukuru ikĩandĩkithia namba yothe ya arutwo a grade 4 kĩrathi gĩa 8 ũndũ ũmwe na form 4 na nimekuja nikiwa nimejitayarisha kuzuia ugonjwa wa COVID-19. Thukuru ingĩ nĩ ciandĩkithirie namba nini ya arutwo arĩa macokire thukuru, gũkũ ingĩ aciari makĩrwo macarie thukuru ingĩ cia gũthamĩria ciana ciao. Aciari mararĩ na hahũ ya gũcokia ciana thukuru nĩ wagi wa mbeca, no rĩu no mahũmũke thutha wa Minister wa Gĩthomo George Magoha kũheana mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kwaga kũingata arutwo nĩ ũndũ wa marĩhi macio. Plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Agĩthũrima ũrĩa arutwo macokereirie mathukuru-inĩ, Magoha nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mathomo mabatie nĩ gũcokereria harĩa marũgamĩire, maya makiumana na thukuru iria aciari marerwo mandĩkithie ciana ciao werũ angĩkorwo matirathomaga mathomo marĩa marathomithagio njĩra-inĩ cia kĩrĩu rĩrĩa mararĩ mĩciĩ. If you send a child home because the child did not engage in online classes, that is criminal, and we shall come for you. The fact that it's a private school does not protect you. Imwe wa thukuru iria tũcerire ta thukuru wa mũthingi wa Ndĩmakanini kaunti-inĩ ya Nyeri, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo matinacoka thukuru. Thukuru wa mũthingi wa Kadija kaunti-inĩ ya Mombatha, onakuo maũndũ maima o ta maya.
Kwa harĩ thirikari tondũ amacukuru andũ kĩũmbe nĩ thirikari ĩtũteithie tondũ tũrahingĩte mĩeri 7 na tũtirĩ nginya na mbeca cia kwambĩrĩria wĩra. Thukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga aciari marakoretwo makĩhũra riboti thukuru-inĩ makiuga matirĩ na ũhoti wa gũcokia ciana ciao. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Kerugo ya Victory akiuga marerĩgĩrĩra ciana kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Ciana nĩ irĩte mũno ibinda rĩu rĩa corona, koguo nĩ nene mũno irathiĩ kuthondekerwa uniform njerũ. No thukuru wa mũthingi wa Kĩangwenyi o kaunti-inĩ ĩno aciari moima na marũrũ maingĩ thutha wa kwĩrwo magĩre indo cia ciana ciao mamethere thukuru ingĩ amu mwene ndarĩ na ũhoti wa gũtwarithia thukuru ũyũ na mbere. Gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ mũndũ agĩre indo ciake eke atĩa akiumĩre no ndakĩũrangia ndorangia bau ũguo nderwa cukuru nĩ kuonania nĩ kũbingwa ya bingwa no ndori gĩtũmi nderwa anga thirikari anga nĩra marasi mũno angete matena social distance anga matena andũ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olympic mwena wa Kĩbĩra ũkoragwo na arutwo makĩria ma 4,000 na ũmũthĩ arutwo makĩria ma 1,000 a grade 4 na kĩrathi gĩa 8 uma na ngũrani na thukuru ingĩ ciana ciothe igĩcokereria mathomo-inĩ. Thirikari nĩ hinyĩrĩirie ona arutwo arĩa mohete nda macoke thukuru ũmũthĩ Magoha akĩhinyĩrĩria ndeto ĩno o rĩngĩ. Children who may be pregnant, as we deal with the criminals, may I assure them that they have nothing to fear. They should come back to school. Kwa ihinda rĩa ciumia 3 Ministry ya Gĩthomo nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte nĩguo kũmenya kana ciana icio ingĩ nĩ megũcokereria thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya cia kanitha wa IPC rĩu nĩ ikũhuka kaimana na nĩ thutha wa ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩgucanĩria ũtongoria kunanĩra njũng'wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa IPC mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Julius Njoroge hamwe na mũrunawe mũthikabu Frederick Wang'ombe nĩ mathingatĩte kuga mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ uma wa kwarĩra mĩtaratara iria kũhũthĩka harĩ kũhoreria ngucanio iria ikoretwo kuo kũrĩa merĩthĩirie mũingĩ nĩ megũkorwo magĩtabania ithurano ciao ica ikuhĩ. Mũcemanio ũyũ ũtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ kũria ikundi cia thikabu yerĩ kunanĩra njũng'wa na kũnina ndũgamano ciao. Gathered here to commemorate the new beginning of our church, where the three leaders who have led 3 groups for the last 4 years coming together to say that this church can be united if we bring our heads together. We have met and said that from today henceforth we have decided as the 3 archbishops to have a handshake so that we can be able to unite our church. Out of the 3 boards, we shall come out with 1 board that will lead the church, led by the 3 archbishops. We meet as archbishops, we shall now give a roadmap of how we shall bring all our congregations together and tell them that we are together for a united church, for a united family of AIPCA. Mwerekeri wako gwetwo Jackson agĩkĩnjĩra ngoro yake nĩ yakĩhorera kanitha wao nĩ wakĩtwo itua rĩa kũiguithanĩria. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu nĩ tũgũcoka na mamwe ma macokio maku madaitu mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ ũndũkae gũthiĩ haraya nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.